Nigetha amenya twĩ hamwe na nĩtũmendete mũno hamwe na bamĩrĩ yao. Ngai amũrathime. Aya katũmwoera no ithuĩ tũramwoera ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũramwoera tondũ ũguo nĩguo kwendaga na ituo mũtũkatĩre gũthiaga cigana icio na andũ a kanitha nĩmatigithania cigana kana ndĩcitarĩ nĩ 15,000 mahũrĩre igũrũ wega no andũ a kanitha nĩmatigire gũkũ mangĩgĩikĩrĩria mũndũ igana wa merĩ wa matatũ wa mana ona maikĩrĩirie sawa nĩ ũguo Tayari mnaona mnaokea nataka niweze kuja hapa kwa magoti na wachungaji, tafadhali naomba kwa heshima tuje tubariki pamoja. Wachungaji, tafadhali naomba kuja. Ndirenda twarie kĩrathimo angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ rũgama na magũrũ maku nĩ tondũ nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa Lois. Akorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ ũrũgame, na akorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ ũikare thĩ. Nĩtũrenda andũ arĩa mena mathĩna ma mwĩrĩ. Rĩrĩa akorwo wĩna gathĩna ka mwĩrĩ naguo mwĩrĩ nĩ wakũgia mũno ikara thĩ, na akorwo ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ ũrũgame na nĩnjũĩkaine gũtũrathima. Kwamba kũhe ũtungatĩri Bishop nĩgetha warie kĩrathimo igũrũ rĩa Lois na nĩ mũrathime nĩnjũĩkaine gũkamĩra. Thank you. Tambũrũkiai moko tũrathime Lois. Mwathani mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi Ngai ithe witũ, nĩtwagũcokeria ngatho mũno na nĩtwakũrathima baba nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũthamaki mwega. Mwana ũyũ wa mũĩ harĩ nginya nda ya nyina Jesu, kĩoneki gĩkĩ mũthamaki gĩathiĩte mbere yake na rĩu nĩwareka gĩkinyanĩrie Ngai ithe witũ, nĩkĩo tuoka kũmũrathima na maguta ma ũthĩnjĩri Ngai. Twatangatha kĩoneki gĩkĩ nĩgĩgũthiĩ kũraihu, kĩoneki gĩkĩ gĩtikũnangwo nĩ arĩa maunangaga, nĩ ũndũ maguta marĩa tũhete nĩ maguta ma gũtherema Mwathani. Rathima Lois, mũgitagĩre Jesu, ũngĩkona ũru mbere yake, angĩgakorwo etĩtwo handũ gũka kwĩna ũru, Mwathani ũkamũhitha. Nĩtwarathima mĩmero yake, nĩtwarathima ũguũrio wake, nĩtwarathima mĩhũmũ yake, ona kĩu areherwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Twakiamũranĩria na indo iria ciothe ineanagwo, twagĩtua gĩthima Ngai ithe witũ, nĩegũtũũra anyuaga na kundagia andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mwathani, kĩoneki gĩkĩ kĩrotherema, kĩrotũũra gĩkũgocithĩtie, nyĩmbo iria irainaga Mwathani, reke ituĩke ta nyĩmbo, nĩ nyĩmbo irĩ na ũguũrio, nyĩmbo irĩ na ũhonio, nyĩmbo irĩ na gũgũthathaiya, nyĩmbo irĩ na gũkũũmĩrĩria. Icio nĩcio twaratha na twathereria kuma ũmũthĩ. Kĩoneki kĩa Lois Mwangi gĩtikahuka, kĩoneki kĩa Lois Mwangi gĩtikahuka, kĩoneki kĩa Lois Mwangi gĩtikahuka. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai roho mũtheru, twakũhoera na twakũrathima. Amen. Kila mmoja aseme amen. Mwathani arogoso. Nataka tunyoshe mikono yetu hapa mbele tukiamini ya kwamba Mungu atambariki, atamuinua na kuna mahali Mungu anampeleka, tukijua ya kwamba huu ni ushindi kutoka kwa Mungu na chochote ambacho amefikiria lazima kitatimia katika jina la Yesu. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndagũtĩĩa atĩ gũkona kĩa ũthingu wewe nĩũrĩtuonete na ũtugi na wĩtũmĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre, na kiugo gĩaku gĩakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya we Ngai nĩũgatũma maũndũ mothe magĩrĩre.